Akiarĩria arimi mwena ũyũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ministry ya urimi Stanley Kipkoech nĩugĩte heka 200 nĩ igũmĩirwo nĩ ngũnga ici gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa ugĩte namba ĩyo no yongerereke angĩkorwo mĩtaratara ya kuhurana na ngũnga ici ndĩgũkorwo ĩkĩhagĩkwo narua o ta ũrĩa kwahoteka. We notice that it is present in our country in the year in March, and we have put a lot of effort as national government together with the county governments to combat the menace. Nĩongereire kuga nĩmegũtigĩrĩra ndawa ĩno nĩ yahũrwo kĩhinyio gũtigĩrĩra gũtirĩ migunda ĩkũhĩtũkĩrwo nĩguo kũhukia ngũnga ici kaimana. We have a team that is also in central part of Kenya and the eastern part of Kenya, and this team which is in this Rift Valley region will also go all the way to Uasin Gishu. We will be in Uasin Gishu, and then we will also be in Trans Nzoia. We will also be in Kakamega and finish the lake in Kisumu on Friday. Jacinta Njeri nĩ mũrĩmi na nĩaratarĩria hathara thutha wa mbembe ciake gũtharĩkĩrwo nĩ ngũnga. Nĩ ngoretwo ndĩna ĩka 10 cia mbembe na ĩka icio nĩ irĩtwo mũno makiria o ũndũ itoĩ kana nĩ ikũbauru. Rĩu arĩmi aya marĩ na mwĩhoko ũrĩmi wao nĩ ũkũgacĩra na magetha mao mongerereke. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Jane.